Ndamugeithia muno eroreri a Village TV Kenya. Ũũ nĩ Nene wa Kabirũ na ndoka haha nĩguo tũrore mũtĩ wĩtagwo mũthandũkũ. Mũthandũkũ na gĩthũngũ wĩtagwo wattle tree, na mũndũ wagereire gĩthomo-inĩ kũrĩa mathukuru-rĩ nĩekũmenya atĩ mũthandũkũ nĩ ũhũthĩkaga na njĩra nene kũrĩa industry-inĩ industry-inĩ iria cia gũthondeka ngothi, tondũ ngothi ĩkĩharĩrio-rĩ nĩgũcoka ĩgatukanio na makoni marĩa ma mũtĩ ũyũ marutagĩrwo haha thĩ, na ĩratherũkio ũguo nĩũndũ ndĩkamumuthũke. Nĩũĩ Gĩkũyũ tũkĩaragia ũrĩa kĩagĩrĩire. Kũmumuthũka nĩ disintegration, atĩ ona ngothi ĩyo yomithio-rĩ nĩĩgũikara ũrĩa yagĩrĩire. Mũthandũkũ nĩ wa bamĩrĩ, ũkoragwo wĩ wa bamĩrĩ ĩrĩa ya mĩgaa, acacia. Na ũgakorwo nĩ mũtĩ ũgĩthiĩte, na ũgakorwo nĩ mũtĩ ũkoretwo mũtũrĩre-inĩ wa Mũgĩkũyũ kwa ihinda iraya. No o ũrĩa mĩgũnda ĩrathiĩ ĩgĩkunderaga na ithuĩ nĩtũrathiĩ tũgathiĩ tũkĩninaga mĩtĩ ĩno, nĩũrutaga ngamu, na ngamu ĩno angĩkorwo ndũĩ-rĩ nĩyo ĩhũthagĩrwo industry-inĩ ya ndawa ta the binding agent. Nĩyo ĩnyitithanagia ndawa iria tũnyuaga ciothe, ndawa yothe tũnyuaga ya pharmaceutical-rĩ ĩnyitithanagio na nyamũ ĩno. Ngwĩciria hau he gĩthomo mwamenya, na rĩu ta ũyũ nĩũragĩteithia wega, nĩũrateithia tĩri gũkuo nĩ kĩguũ. Tũgũkinyia hau na ndĩkĩmwendithĩrie mũgĩe na ihinda rĩega.